Ino no imwe ya njĩra iria aikari kuma itũra rĩrĩ mahĩmbĩirie nĩguo gũkĩra barabara ĩno. Aikari maugĩte mwaraho wa maĩ maya nĩũthararĩtie mĩtũrĩre yao amwe na handũ ha kũgerera matirĩ, gũkũ nao onjoria makiuga biacara ciao nĩ ithararĩte kuona agũri nĩ mambĩrĩirie gwĩthema na biacara ciao nĩ ũndũ wa maĩ maya. Maĩ mana gũkũ rũgongo magoka mothe ndinĩje he irima na maĩ matitwaragwo, maĩ matiumaga, maĩ makoma matũra makomete bara na maĩ maya tũtimenyaga kana nĩ sewage kana nĩ maĩ matheru, no ti maĩ matheru tondũ nginya customer itũ magwa kũndũ kũrĩkũ magwa handũ haha. Na serikali sijui kama inashughulika na maeneo ya drainage ama ni aje. Juu kuna maji hapa ni mara kwa mara, hata si mara ya kwanza, ni mara mingi. Customer wetu wanashinda kitabika hapa. Parking ni shida. Hata kupita hapa watoto wengine hata sometimes wanaanguka hapo ndani ya maji. Kũringana na aikari a itũra rĩrĩ, thĩna ũyũ wa maĩ ma gĩko kwaraha barabara-inĩ ũkoretwo ũkĩmathĩnia kwa ihinda iraya, na atĩ ona thengia yao gũteta kĩrĩro kĩao gĩtikoretwo na wa gũgĩthikĩrĩria. Thĩna ũyũ ti wa kahinda, ti rita rĩa mbere kana rita rĩa kerĩ, thĩna ũyũ tũrĩte handũ haha. MCA nĩ tũgete gũkinyania nake na agoka na kene gũthondekwo no hatirĩ hathondekwo, oka kene gũthondekwo na hatirĩ hathondekwo. Ĩno nĩ maĩ ma mbura matukanĩte na sewage, ciatukana rĩ wakinya haha ũraruta iratũ ũkagera magũrũ, ona ũngĩrora andũ arĩa maragera gũkũ bara maragera magũrũ matirĩ na iratũ. Haha gũtirĩ mũndũ ũngĩgera haha tondũ the moment waingĩra haha hena irima nĩ ũragwa, ngari ithũkĩte irathũkio nĩ maĩ maya, igathũkio nĩ mahiga, andũ matihotaga kũgera, magathi nginya buroti ciene. Ũngĩthiĩ harĩa nĩ ũkuona marageraga haro nĩ macenjetie rĩu maraumĩrĩra mwena ũyũ. Aikari a rĩu mararĩrĩra atongoria ao mamathondekere mĩtaro ya gũkua maĩ ma gĩko kuona maraikara na hahũ ya kũgwatwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko. Andũ maĩ maya nginya andũ arĩa maikaraga na gũkũ ciana ona rĩu ũngĩrora iremagwo nĩ kũhĩtũka. Nĩ maita maingĩ mũno twanaruta ciana mũtaro-inĩ ũyũ iguĩte tondũ ndaramenya harĩa mũtaro ũrĩ na nĩ agũa. No ithuĩ tũrĩ tarutia wĩra kaũci na tũrĩ haha rĩ tuna come to rescue na tujaiona usaidizi. So gava ingilie yani at least. Nĩ thĩna ũkoretwo ũgĩthĩnia aikari a itũra rĩrĩ kwa ihinda iraya, amwe makiuga ona matirahota kuma mĩciĩ yao na angĩ makiuga mabiacara mao nĩ mathiĩte thĩ nĩ ũndũ wa maĩ maya. Mwĩhoko wao rĩu atĩ atongoria ao nĩ magũka kũmathondekera mĩtaro ya gũkua maĩ maya ma gĩko. Ngĩribotera Inooro TV kuma mwena wa Kawangware, njĩtagwo Kate Muthoni.